Kwa ihinda rĩrĩ matura maingĩ ma bũrũri nĩ magomeirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura nene iria iraura na icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 190 na makĩria ya bamĩrĩ 100,000 igatigwo itarĩ na cikaro na rĩu marara rũhĩ kũhoya rĩgu na makiuma ugwati-inĩ wa mũiyũro marekora ugwati-inĩ wa ng'aragu, angĩ nao magĩthamio nĩ matuĩka marĩa maragomera matura mangĩ ma bũrũri na gũthũkangia ona barabara na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Tuko na janga ya floods, tuko na landslides zimetokea katika sehemu nyingi, tuko na pia cases mingi za drowning, na pia kuna hali ambaye ni ya njaa. Fellow Kenyans, I'm sure you are all aware of the damage that has been caused to our infrastructure as a result of the ongoing rains. To address this challenge in the short term as a government, we intend to rehabilitate damaged access roads, footbridges, and other public infrastructure. Mũiyũro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kũnyamaria Kenya, bũrũri no ũrang'ethanĩra na ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 ta mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, na mbere ya mogwati maya merĩ, bũrũri ũrakoretwo ũkĩng'ethanĩra na kũgũmĩrwo nĩ ngigĩ cia werũ thutha wa mĩaka 70 iria irathũkangirie irio mĩgũnda-inĩ na gũtiga arĩmi marĩ njararuhĩ, thirikari ĩkĩhũthĩra njĩra ciothe kũhũrana na ngigĩ icio. Na ta ũrĩa riũa rĩrathaga na rĩgathũa, no taguo Kenya ĩkoragwo ĩrĩ na ũma atĩ matũũra marĩa momũ bũrũri-inĩ na marĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 84 kĩa bũrũri no mekũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na andũ na mahiũ makue mwaka thutha wa ũngĩ, na handũ ha gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra, thirikari ĩheaga andũ acio irio na makĩrĩkia kuma ũgwati-inĩ wa ng'aragu makahobanĩrio nĩ mbura ya mũiyũro ya ringa. Delay inatokea kwa sababu ya poor coordination. Unakuta wale mashirika ama serikali wakati mwingi watu wako coordinated. Mogwati mangĩ marĩa makoretwo magĩtũnga bũrũri nĩ marĩa mangĩrĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ andũ kwagarara watho, ta ũrĩa wagũmĩire itũũra rĩa Solai na Ikuru na gũcũngĩrĩria ikuũ na hathara ya ũthũkangia wa indo. Thengia ya mbura ya mũiyũro, ngigĩ cia werũ, mĩaki na ng'aragu, bũrũri ndũrĩ ũrahonia ironda cia gũthũkangĩrio irio mĩgũnda-inĩ nĩ igunyũ cia ngũnga iria onacio ciĩrĩga kũgũmĩra bũrũri. Ũthayo ũyũ mbara-inĩ ya kũhũrana na mogwati umanĩte na bũrũri kwaga mawatho ma kũhũrana na mogwati, ona thengia ya ndundu ya minista kũhetũkia mũtaratara wa gũtangĩkĩra mogwati o kuma mwaka wa 2018 na mũtaratara wa ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti, na ũguo ona kĩgĩna gĩa kũhũrana na mogwati kĩrutagwo o ũguo kiundutho. Hizi shida zinaendelea kuongezeka. Ukiangalia wakati huu kama ni mambo ya floods, ndio wakati ambao tuko na cases mingi zaidi ya wale watu ambao wameathiriwa. Kwa hivyo mimi naona shida zinaendelea kuwa mingi. Ũregeru ũngĩ mbara-inĩ ya kũhũrana na mogwati umanĩte na mĩhang'o ya mũingĩ ta ũrĩmi kũrĩa mĩtitũ yathũkangirio na ũguo gũthũkia rĩera, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa mogwati maumanaga na rĩera, angĩ magĩaka njĩra-inĩ cia maĩ. If you are to look properly at the whole area of Makere, especially the lower part, you realize it used to be an old path of the river. So it's like the river is now struggling to come back to an old channel. That was a path for the river, but maybe the people who are making the decision today did not know about that, so they accept and say we can go ahead and resettle only for the river to come back. Na kĩũria kĩnene no kĩmwe, nĩ nginya rĩ bũrũri ũgũthiĩ na mbere kũhũthia ũgwati wa mogwati? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.